Riuma icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũciĩ kwa mũteti Nginyo Kariũki thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, icera rĩrĩa riuma rĩa gũcemania na onjoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ Raila atarĩirie wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia kuma Mount Kenya na gĩtarũ kĩa Nyanza. Raila akiuga atĩ ngwatanĩro ĩno yanjĩrĩirie o hĩndĩ ya gwetha wĩyathi wa bũrũri. Wameona ni Wakikuyu sio? Nikienda kule nyumbani Wakikuyu wengi sana wameolewa huku. Mĩario ĩno ya Raila ĩkĩonekana ĩrĩ ya kũmomora ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ang'etheri ake na kwenda kuonania atĩ we ndarĩ na ngwatanĩro njega na Mount Kenya na atĩ ndangĩnyitwo mbaru nĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ angĩkorwo nĩ akanĩrĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident. What offense has Raila ever committed against Mount Kenya? Apart from just competition, competition is not enmity. Acio marauga ndangĩheo kura Mount Kenya rĩ, na ndokĩte akeyaria rĩ, na ndokĩte akahoya rĩ, mararia on behalf of who? In Kenya, when the mountain meets the lake, then it works. Ũteti wa ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũgũkũra nĩ wĩyumĩririe gũkũ na Raila nĩ okĩrĩire ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũnini wa President William Ruto ĩgiĩ gũkũria wonjoria kuma na thĩ na kwambata. Raila akiuga atĩ arĩ na mũbango ũrĩ na mũthingi mwega. Mwena-inĩ wake nake Ruto ũrĩa uma na gĩikaro na atongoria a kuma Ruiru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu agĩkinyĩrĩria atĩ ndereti ĩyo nĩyo egũthiĩ na mbere na kũhunjia. We have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, mama mboga, sijui mtu mdogo, ati sasa mkokoteni, sijui wheelbarrow. Hiyo ni takataka. Nothing short of an economic revolution that will create jobs, create opportunity, ensure that our farmers increase their productivity will pull Kenya out of where we are today. Ũteti wĩgiĩ atongoria kũgĩa na ũrũmwe nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere onaguo no ũhũrirwo gũkũ atongoria makiuga atĩ Raila akoretwo arĩ kĩonereria kĩega gĩa kwĩheana kũrĩ bũrũri. Angĩkorwo ũrĩa mavinganaga nake rĩu nĩ manyitanĩte o ũũ rĩ, na ũcio nĩwe mwanyitĩte o ũũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre? Si mimi ndio nilisimama na yeye? Muliona mtu ya kitendawili? Ule mtu wa katikati alikuweko? Ule mlulu alikuweko? Mĩario ĩno ya Ruto ĩkĩonekana kũrongoreria mũcemanio ũrĩa ũratabanirio thingira-inĩ wa Iregi nĩ President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angĩ arĩa nĩ Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Wycliffe Oparanya. Huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja. Mĩcemanio ĩno ya atongoria aya erĩ na atongoria a Mount Kenya ĩkĩonania nyota ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ateti kwenda kũnyitwo mbaru nĩ aikari a Mount Kenya na kana ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũheo maitho na ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV.